Rita wa kerĩ gũtaarĩria. Marũa ma kerĩ ma Petero maandĩkĩirwo gĩkundi kĩnene kĩa Akristiano a mbere. Ũndũ ũrĩa mũnene ũrĩa watũmire maandĩkwo nĩ kũhũũra mawĩra ma arutani a maheeni na ciĩko njũru iria cioimanaga na morutani macio. Kĩrĩa kĩngĩniina mathĩna macio mothe nĩ kũrũmia ũmenyo ũrĩa wa ma wa Ngai o na wa Mwathani Jesu Kristo. Ũmenyo ũcio nĩ ũrĩa wamenyithanirio nĩ andũ arĩa meeyoneire Jesu na makĩigua akĩrutana. Mwandĩki nĩ arũĩte mũno na ũrutani wa andũ arĩa moigaga atĩ Kristo ndagacoka rĩngĩ. Oigĩte atĩ gĩtũmi gĩa Kristo acererwo nĩ gũcoka nĩ tondũ Ngai ndendaga mũndũ o na ũmwe akoora, no endaga othe merire mehia mao. Rita wa kerĩ 3:9. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtaarĩria 1:1-2, gwĩtwo kwa Akristiano 1:3-21, arutani a maheeni 2:1-22, gũũka kwa mũthia gwa Kristo 3:1-18. Petero wa kerĩ 1. Kuuma kũrĩ niĩ Simoni Petero, ndungata na mũtũmwo wa Jesũ Kristũ, kũrĩ andũ arĩa maheetwo wĩtĩkio wa goro o ta ũrĩa twĩ naguo, nĩ ũndũ wa ũthingu wa Ngai witũ na wa Mũhonokia witũ Jesũ Kristũ: Wega na thayũ iroĩmũingĩhĩra na ũndũ wa kũmenya Ngai o hamwe na Mwathani witũ Jesũ. Gwĩtwo nĩ Ngai na gũthuurwo. Rĩu-rĩ, hinya wa Ngai nĩũtũheete indo ciothe iria tũbatairio nĩcio cia gũtũhotithia gũikara tũrĩ athingu kũna, na ũndũ wa kũmenya ũrĩa watwĩtire tũnyitanĩre nake riri na wega wake. Nĩ ũndũ ũcio nĩatũheete iheo cia bata na cia goro mũno, iria eranĩire, nĩgeetha imũhotithagie kweherera merirĩria mooru ma gũkũ thĩ, mũkĩhote kũhaanana nake. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, geriai na kĩyo mũno kuongerera wagĩrĩru harĩ wĩtĩkio wanyu, na harĩ wagĩrĩru muongerere ũũgĩ, na harĩ ũũgĩ muongerere kwĩnyiita maũndũ-inĩ mothe, na harĩ kwĩnyiita maũndũ-inĩ mothe muongerere gũkirĩrĩria, na harĩ gũkirĩrĩria muongerere ũngai, na harĩ ũngai muongerere kũigua mwĩ ciana cia nyina ũmwe, na harĩ kũigua mwĩ ciana cia nyina ũmwe muongerere wendani. Nĩ tondũ mũngĩkorwo mwĩ na maũndũ macio thĩinĩ wanyu na maikare makĩongererekaga, nĩmarĩtũmaga mũgĩe na kĩyo gĩa kũmenya Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na maũndũ macio nĩ mũtumumu, wonaga o hanini, na nĩariganĩirwo atĩ nĩathambirio mehia make marĩa aarĩ namo mbere. Kwoguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, geriai na kĩyo mũno mũtũme gwĩtwo na gũthuurwo kwanyu kũrũme biũ, tondũ mweka ũguo mũtirĩ hĩndĩ mũgaatigana na wĩtĩkio wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũgetĩkĩrio gũtoonya ũthamaki-inĩ wa tene na tene wa Mwathani na Mũhonokia witũ Jesũ Kristũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩndĩrĩmũririkanagia ũhoro wa maũndũ macio hingo ciothe, o na angĩkorwo nĩmũrĩkĩtie kũmamenya na mũkarũma wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma ũrĩa mwĩ naguo. Ngwĩciiria nĩ wega gũtũũra ndĩmũririkanagia maũndũ macio ihinda rĩrĩa rĩothe ngũtũũra muoyo, nĩ amu nĩnjũũĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩũkũnjeherera o narua, o ta ũrĩa ndaguũrĩirio nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Kwoguo nĩngũgeria mũno kuona atĩ thuutha wa gũkua gwakwa nĩmũrĩhotaga kũririkana maũndũ macio hingo ciothe. Aira arĩa moonire riri wa Kristũ, ithuĩ tũkĩmũmenyithia ũhoro wa magegania wa gũũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, tũtiahũthĩrire ng'ano cia gwĩthondekerwo nĩ andũ. Ithuĩ nĩ kuona tweyoneire ũkaru wake na maitho maitũ. Ningĩ ithuĩ twarĩ ho rĩrĩa aaheirwo gĩtĩĩo na riiri nĩ Ngai Ithe, rĩrĩa mũgambo wokire kũrĩ we uumĩte kũrĩ ũrĩa mwene riiri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, “Ũyũ nĩwe Mũriũ wakwa nyendete mũno na ũngenagia.” Ithuĩ ene nĩtweiguĩrĩire mũgambo ũcio ũkiuma na igũrũ rĩrĩa twarĩ nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii nĩũtwĩkĩrĩte hinya o mũno makĩria. No mũgĩĩke wega mũno makĩria mũngĩthikĩrĩria, amu ũhaana ta tawa wakanĩte handũ nduma-inĩ o nginya mũthenya ũkinye, ũtheri wa njata ya rũciinĩ ũkenge ngoro-inĩ cianyu. No rĩrĩ, mbere ya maũndũ mothe, mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra ũrathi ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ we mwene, nĩ tondũ gũtirĩ ũrathi wokire nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ matongoragio nĩ Roho Mũtheru makĩheana ũhoro kuuma kwĩ Ngai. Petero wa kerĩ 2. Arutani a maheeni. Ĩndĩ anabii a maheeni nĩmookire gatagatĩ-inĩ ka andũ matukũ-inĩ ma tene, noguo noguo arutani a maheeni magooka gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩmakarehe na hitho maũndũ ma gũthũkia na morutani mahĩtanu, na nĩmagakaana Mwathani ũrĩa wamakuĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio nĩmakerehere kũniinwo kwa narua, nao andũ aingĩ nĩmakarũmĩrĩra mĩtugo yao mĩũru, na nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, njĩra ya ũhoro wa ma nĩĩgacambio. Ningĩ nĩ ũndũ wa gũkoroka kwao, nĩmakamwĩraga ng'ano cia maheeni nĩguo metongie na inyuĩ. Nao matũire marĩ atuĩre kuuma o kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũkaamaniina ndarĩ hingo arĩ akoma. Ngai ndaiguĩrĩire tha araika arĩa meehirie, no aamaikirie icua-inĩ, kũrĩa matũũraga mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo metereire mũthenya wa ituĩro. O na ndaiguĩrĩire andũ a tene tha rĩrĩa aarehire mũiyũro wa maĩ kũrĩa kwarĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. No Noa ũrĩa wahunjagia ũhoro wa ũthingu nĩahonokirio hamwe na andũ angĩ mũgwanja. Ngai nĩatuĩrĩire matũũra ma Sodomu na Gomora akĩmacina biũ na mwaki, magĩgĩtuĩka kĩonereria kĩa ũrĩa arĩĩkaga andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩahonokirie Loti, ũrĩa warĩ mũthingu, na waiguithagio kĩeha mũno nĩ mĩtugo ya ũũra-thoni ya andũ arĩa aaganu. Mũndũ ũcio mũthingu aatũũraga gatagatĩ-inĩ kao, na maũndũ ma waganu marĩa eiguagĩra na akeyonera o mũthenya nĩmathĩĩnagia ngoro yake thingu. Kwoguo Mwathani nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa marĩ na ũngai kuuma magerio-inĩ, na kũiga arĩa aaganu iherithia-inĩ kinya mũthenya wa ituĩro ũkinye, na makĩria arĩa marũmagĩrĩra merirĩria moru ma mĩĩrĩ yao na makanyarara ũhoti wa Ngai. Arutani acio a maheeni nĩ njorua cia maũndũ, andũ egathi, na matirĩ guoya makĩruma ciũmbe cia igũrũ iria irĩ riri. O na angĩkorwo araika me hinya gũkĩra arutani acio a maheeni-rĩ, matimarumaga makĩmathitanga kwĩ Mwathani. No andũ acio, meciria mao no ta ma nyamũ cia gĩthaka iria ciombirũo cia kũnyitagwo nĩ andũ ikooragwo. Momokagĩra na irumi maũndũ mothe marĩa mataramamenya. Andũ acio makaaninwo o ta nyamũ cia gĩthaka, na maherithio ũũru nĩ ũndũ wa ciĩko ciao njũru. Gĩkeno kĩao gĩkoragwo arĩ o gwĩkenia na mĩĩrĩ yao mũthenya barigici. Andũ acio nĩ a gĩconoko na a kũmũcambithia rĩrĩa moka kũrĩanĩra na inyuĩ. Andũ acio nĩ a gĩconoko na a kũmũcambithia rĩrĩa moka kũrĩanĩra na inyuĩ. Hingo ĩyo yothe makoragwo magĩkenio nĩ mĩtugo yao mĩũru. Matikoragwo makĩenda kũrora kĩndũ kĩngĩ tiga o atumia arĩa itharia, na maikaraga makĩhĩahĩaga nĩ mehia. Nĩmaheenagĩrĩria arĩa ahũthũ ngoro na makamatonyia mũtego-inĩ, nacio ngoro ciao ikoragwo imenyeretio o ũhoro wa gũkoroka. Andũ acio nĩmakinyĩirwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Nĩmatigĩte njĩra ĩrĩa nũngarũ makoora, magakĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yarũmĩrĩirwo nĩ Balamu mũrũ wa Beori, ũrĩa wendete mbeeca iria oonaga nĩ ũndũ wa gwĩka waganu. Ĩndĩ nĩakũũmirwo nĩ ũndũ wa mehia make, ndigiri yake ĩkĩaria ta mũndũ, ĩgĩgĩtũma atige gũcoka gwĩka ciĩko icio ciake cia ũgũrũki. Andũ acio mahaana ta ithima ihũĩte maaĩ, na ta matu makĩhũũrwo nĩ kĩhuhũkanio. Acio-rĩ, Ngai nĩamaigĩire handũ nduma-inĩ ĩrĩa nene, tondũ rĩrĩ, maaragia maũndũ ma ũrimũ na ma mwĩtĩĩo, makĩhũthagĩra merirĩria moru ma mwĩrĩ, magakĩguucagĩrĩria andũ arĩa marambĩrĩria kweherera andũ arĩa matũũraga mehagia. Ningĩ makameragĩra wĩyathi, o rĩrĩa o ene me ngombo cia mĩtugo ĩrĩa mĩũru, nĩ tondũ mũndũ akoragwo e ngombo ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩmũhotete. Nĩ ũndũ angĩkorũo andũ no mahonokio kuuma maũndũ-inĩ moru ma gũkũ thĩ na ũndũ wa kũmenya Mwathani witũ, o we Mũhonokia witũ Jesũ Kristo, magacoka makanyitwo na makahootwo nĩ maũndũ o ro macio rĩngĩ-rĩ, andũ acio matuĩkaga oru gũkĩra ũrĩa maarĩ hĩndĩ ya mbere. Nĩ kaba matangĩamenyete njĩra ya ũthingu, gũkĩra kũmĩmenya magacoka kweherera maathani matheru marĩa maaheirwo. Ũndũ ũrĩa andũ acio mekĩte nĩ wonanĩtie atĩ nĩ ũhoro wa ma ũrĩa thimo ciugaga atĩ, "Ngui ĩcokaga kũrĩa o matahĩko mayo, nayo ngũrwe yarĩkia gũthambio ĩcokaga ĩgathiĩ kwĩgaragaria o mũtondo-inĩ." Petero wa kerĩ ithatũ. Kĩĩranĩro gĩa gũũka kwa Mwathani. Endwa akwa, maya nĩ marũa makwa ma kerĩ kũmwandĩkĩra. Marũa-inĩ macio meerĩ nĩngeretie kwarahũra meciiria manyu ngĩmũririkania maũndũ macio. Nĩmwagĩrĩirwo nĩ kũririkana ciugo iria ciaririo matukũ-inĩ ma tene nĩ anabii arĩa atheru, o na watho wa Mwathani, o we Mũhonokia. Watho ũcio nĩguo mwareheirwo nĩ atũmwo anyu. Wa mbere, mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩkũrĩũka andũ arĩa mĩikarĩre yao ĩrĩathagwo nĩ merirĩria mao mooru. Marĩmũnyũrũragia makĩmũũragia atĩrĩ, “Githĩ ndeeranĩire atĩ nĩagooka? Ekũ rĩu? Kuuma o rĩrĩa maithe maitũ maakuire, gũtirĩ ũndũ o na ũmwe mũgarũrũku, kũhaana o ta ũrĩa kwahaanaga kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo.” Marĩmũnyũrũragia makĩmenyaga ũhoro wa ma, atĩ tene mũno Ngai nĩwe wathanire kũgĩe igũrũ na thĩ. Thĩ yombirwo na maĩ kuuma kwĩ maĩ, na thĩ ĩrĩa ya tene nĩyaninirwo na mũiyũro wa maĩ. Igũrũ na thĩ iria ikoragwo kuo rĩu ikoragwo cigitĩirwo nĩ watho o ũcio wa Ngai nĩ getha ikaninwo na mwaki. Ciigĩtwo cietereire mũthenya ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai magaatuĩrwo na maninwo. No rĩrĩ, endwa akwa, mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ kũrĩ Mwathani mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri, na mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe. Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake, ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩegucagia. Amũkiragĩrĩria tondũ we ndarĩ mũndũ o na ũmwe endaga akoora, no endaga andũ othe merire mehia mao. No rĩrĩ, mũthenya wa Mwathani ũgooka o ta mũici. Mũthenya ũcio igũrũ nĩrĩgathira na mũrurumo mũnene, nacio ciũmbe ciothe iria tuonaga matu-inĩ nĩikahĩa ithire, nayo thĩ na indo ciothe ciayo nayo thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo icinwo o biũ. Tondũ ũguo nĩguo indo ciothe igaakĩninwo-rĩ, mũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre ĩtariĩ atĩa? Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre mĩtheru na mwĩrutĩire Ngai, mũgĩtaanyaga na mũkĩĩriragĩria mũno gũũka kwa mũthenya ũcio wa Ngai, o ũcio igũrũ rĩkaahĩa rĩthire, nacio indo ciothe iria cionagwo igũrũ itwekio nĩ mwaki. No rĩrĩ, nĩtwetereire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, iria Ngai eranĩire kũrĩa iria Ngai eranĩire, kũrĩa kũiyũire ũthingu. Tondũ ũcio, endwa akwa, kuona atĩ nĩmwetereire mũthenya ũcio, geriai na kĩyo mũno gũkoragwo mũrĩ athingu, mũtarĩ ũcuuke mbere ya maitho ma Ngai, na mũkoragwo mwĩ na thayũ. Ningĩ tuai gũkirĩrĩria kwa Mwathani witũ ta arĩ mweke wanyu wa ũhonokio, o ta ũrĩa mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ ũrĩa twendete aamwandĩkĩire, kũringana na ũũgĩ ũrĩa aaheetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo oigĩte marũa-inĩ make mothe rĩrĩa ekwaria ũguo nĩguo oigĩte marũa-inĩ make mothe rĩrĩa ekwaria ũhoro ũyũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe maritũ thĩinĩ wa marũa make marĩa andũ arĩa ahũhũtĩki na mĩgarũ magarũraga o ta ũrĩa magarũraga maũndũ mangĩ Maandĩko-inĩ, na kwoguo makenina o ene. No rĩrĩ, inyuĩ endwa akwa, nĩmũrĩkĩtie kũmenya ũguo, tondũ ũcio mwĩmenyererei mũtikae gũkanahĩtithio nĩ mahĩtia ma andũ aregenyũku, muume ũhoro-inĩ wanyu wa kwĩhaanda wega, ĩndĩ thiĩi o na mbere gũkũra thĩinĩ wa wega wa ũmenyo wa Mwathani na Mũhonokia witũ Jesũ Kristũ, nake arogoocwo rĩu nginya tene na tene. Amina.